Birigiceni nĩ yambĩkĩtwo mwena wa Muthurwa gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩ ibanda cia kwenderia irio barabara-inĩ hamwe na mĩkawa ĩhingĩtwo thutha wacio kwaga gũkinyanĩria ikĩro cia ũtheru iria ciendekanaga. Birigiceni ĩno ĩtabanĩtio nĩ maabitha ũgima wa mwĩrĩ ũnyitanĩri-inĩ na macibũ kuma kaunti-inĩ ya Nairobi arĩ njĩra ya kũhĩtana na gũtherema kwa mũrimũ wa kũharwo gatema ũrĩa ũgũmĩire andũ mwena ũyũ. Nimefurahia vile serikali imeingilia hii maneno kwa haraka ndio kuzuia hii ugonjwa ienee, na ile mikakati yote wamefanya nimeona ndio inafaa. Kwa hivyo tunashukuru serikali sana. Maya mahanĩkĩte thutha wa andũ ana kũnyitĩkana marwarĩte mũrimũ ũyũ na arĩa mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi. Gatagatĩ ka naya arwaru atatũ maumĩte mwena wa Kayole na Soweto gũkũ ũmwe akiuma mwena wa Muthurwa na oho kũrerĩkana thibitarĩ wa Mbagathi ũrĩ na arwaru 29 a mũrimũ ũyũ. Lakini kwa hawa wote hakuna ambaye amefariki. Kwa hivyo tunaendelea tukidhibiti huu ugonjwa. Akiaria hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ, abithaa wa ũgima wa mwĩrĩ sub-county-inĩ ya Starehe Patricia Mwangi nĩaugĩte ĩno noyo njĩra ĩrĩa mangĩhũthĩra kuona nĩ mageretie ũrĩa wothe mangĩhota kũheana mathomo megiĩ kũgacĩrithia ũtheru kũrĩ mũingĩ nĩguo kũhota kwĩgita kumana na mũrimũ ũyũ, no andũ matirarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. That's why today tuko hapa sasa tukitake action kwa sababu already kesi imetokea. Mwena-inĩ wake cibũ wa Muthurwa Patrick Weru nĩaugĩte mũngũrũrio ũyũ no ũgũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kũrĩa orĩtie mũingĩ kũiga ũgima wao wa mwĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere. Asubuhi ya leo tulipata mtu mmoja alishikwa na ugonjwa na tukadamana haraka haraka kama ofisi ya rais, tukaita wakubwa wa departments zote ziko hapa na akapelekwa na ambulance ya Nairobi County, na huyo mmoja wa hapa area hili ako hospitali kule Mbagathi. Gũkinyanĩria na rĩu kaunti inyanya nĩcio ciandĩkithĩtie namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ kuma mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ arĩ hamwe na Nairobi, Meru, Machakos, Kiambu, Uasin Gishu, Nakuru, Kajiado na kaunti ya Murang'a. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.